yes. Corona, Nenye mwotara mwolemi woku zini wala li sub-county kia bu-county. Hedele ya gozo, dela zomizi ya alembia ya. Nidema zomizi etie uhoro wa kuiga silage. Nitodo odo wabere wa silage niko konsafu. Odo oge wakele niko hengobe nutrients ili ya shia gerile kahida kare ya kagerile. Mbahuti toge zode kama silage. Nwagiri uko hada ihidale ya gerile. Omateme ihidale ya gerile. Mwale kia kumatema mwomizio. Mwale kia kumizio. Tushoke tuzie tumatini at the right sizes otorea gumbo ni atuwa yulikia kuma haha. Tugezi kwa Mr. Irogo, nigeza tuzodeke silage, mwone prosesira, tulu magirira, tugezodeka silage. Teji ino neo jega muno ya bebe, mahida malia tureshi yu horo wago zodeka silage, tinejifereu, nigo korwo nihedele ya nutrients shia mufefe ushiguru na todo tureda kuthondeka iria iria rito nirikoragwo ririega hindi iria twakorona bebe at milk stage na dogi compare bebe no na ino todo riwe no ndirirekira bebe na ino ngite maifefe ri haha stage ino litingiguteithia ona hanini riri rikuhana otoria ngombe ingire ya nyeki mugunda kana iria kindu kingi ituike no kuhuna no ndingihota gwikira iria kugo bebe no ito hede stage ya jaga muno ya kuthondeka silage na tutinagia igukinya hau theini wa mugunda ikoragwo ithiete mieri itatu mieri ina kuringana no rakuriria ku kundu kwa heho ni thiaga mieri ina mieri itano na kundu kuria kuri urugari muno ona mieri itatu especially ya turahuthira kindu ta baby corn ni ikoragwo injega muno nega koro yagirire bebe no yakinya kuria riu ni tuthiaga tugatinagia hamwe na mufefe wayo todo na nutrients iria ithini wao wa mufefe ni the active ino ni stage ile kwa actively growing kwoguo ni gukorwo na maundu mothe mega na maundu maria mothe magireere na madini maria mekwendeka thini wa ngombe guthondeka ngombe guthondeka iria na guthondeka ona mwiri wa ngombe twarikia gutema mafefe maitu matithiaga direct mathiete gutinangio ni todo nimetwendaga makiria a certain percentage na niyo twitaga 30% DM dry matter content kwoguo ri mafefe ni matemagwo thiku itha igire kana itha tumbere magaigwo riuwaini makarekio makahoha riu makakorwo mahana tama togu urona maya kana ona magathie bera bere hanini tondu ungitwara mafefe memba igu uthio umatinagie ucoke utware kuria irima riria ria silage ina wa silage pit mafefe macio magithondeka silage ni kubuthe buthaga negakorwo itari irio igakorwo ithumu tondu ni gukorwo magithondeka thumu na ngombe aria handu hethondeka iria ni guthukirwe thukagirwo thini wa digestive system yayo na yari kia guthukirwo ndikiririe guthondeka kwanja guthondeka ngombe mirimo ya nda handu ha utuike ni gututeithia gututeithagia
muno muno kire tumwa twende kuhuthira chafukata tugitinangia mahuti maya ma ngombe mari ma silage wabere macini ne hothagia tadugika igikompea utinangiria ngombe taitha tumahuti na fuguoko na chafukata igati nangiri ngombe ithatu mahuti negutiki hakuhitha rimwe nigetha make sure atini cigania mahuti no ugikompea na chafukata within dakika 15 ukodekitie utinangia ni twatinangia mahuti maitu uria kwagireire saisi ili ato kugaga ya 1 cm to 3 cm na leo toko shoka tumaige na jirele agire ile eo niyo tugire niyo tuetaga silaging silaging ineko kompakti kuhituwekira mahuti maito haria magire ile na wakahidaga kato kuhudhira kedu getagwa polythene bag tumakidire to kompakti na tushoke tuwekire additives ili yegeto kuhuwekira nigetha tuhote gucirurera kabisa na nigetha mahuti maito makorwo maikarite na njirere yagireire ugwo turekira tugwikira tugikindagira mahuti macio ni tugukindira na tugakindira ugakinya ugwo na ko ni gukinya na gambuti tukindira compaction yagireire ni gukorwo as tight as possible ugwo lu turona tugika tukindira mahuti macio maito nigetha gutigakorwo na air space ona nyinyi gitumigi atweke ugwo ni tondu riera ringiingira haha nirio rigakorwo ri thuitu ya mahuti maya na matigahota guikara na njira iria yagiriire ni turekira mahuti maitu thiini wa this polythene bag ikoragwo I special na special gauge sana nirio na gukinyanga na maguru ni tugire ukinyanga biyu nigetha one kinyanga ringi kabisa tweherie riera biyu riera tugire ni othu nene thiini wa silage making kuria turathondeka kuria kungija iria twikiraga nja ya guthikwo na tiri twikiraga na tukaruru drums iguru okoro ni kuro ni handu twajete tukaruru ma drums ina witi nigethe hinya piyo tukanina riera biyo ni njo ya rimi ingi ni marigagwo turekira turahuthira drums niki no turwagira drums nigetha tweherie riera toguo riu tureka na riu tuima mwena ucio twakindira to a certain level tugoka mwena uyu ungi nigetha tuke tuone uhoro wa molasses na uria tukumitukania molasses itu bwana murimi witu I haha ni tukumiringia at the right proportions ni tukuhuthira mai na tuhuthire tukwamba gwikira mai ambe tutige gwikira molasses gwikira mai part ithano cia mai part ithano ni kuga okoo ni tukuhuthira pati imwe ya molasses tukuhuthira pati ithano cia mai lita imwe ya molasses lita ithano cia mai 1 to 5 parts uguo niguo proportion ikoragwo ihana tondu turenda kindu giku introduce lactic bacteria haria thiini wa mahuti maitu na nigetha mahuti mahote guikara fermented na njira iria yagiriire tondu mangiaga kufamenti ni kufutha me kufutha na mangifutha matingikorwo me irio megukorwo me thumu icio ni part ithano macio ni mai tuye part imwe ya molasses toiga ni 1 to 5 part ni tugucoka tucame tuigue kana mucamo ucio ni mwega kira hau yes ni wega tukanie wega na njira njega gutukanie ugwo turatukania ni murona ni maragia na akara na ni makoragwo na pleasant smell ni kuga atiriri mena kamunungo kega ona ungikaigua wi hanene na macio nimo meguthii guthondeka mahuti maitu nigetha mahuti maitu matigatuike ni mekubutha no ningi majie fermentation process iria ya mbere ya gukindira mahuti maria na kweheria riera tukweheragia riera nigetha riera ritigathukie mahuti maitu na kuoguo tondu ni twarikia kurieheria tuguka tukindirite uguo twakindira tuhuthire molasses ino na ni ngumicama nigetha muone nikikoragwo gikindu kiega nigetha njigue kana very sweet nikindu kiega na nikio wonaga ngombe riria ciekirirwo mahuti maya
ni irĩaga wega mũno mũno kĩrĩa twĩkaga nĩ kũminja minja tũkaminja minja ũguo tũkaminja minja molasses citũ ĩno tũtukanĩtie na maĩ na tũgwĩkĩra ũndũ ĩgũthiĩ kinya thĩ ũguo twatukania rĩu twarĩkia gwĩka ũguo nĩ twakindĩra mahuti maitũ nĩ mekũfamenti na njĩra njega nĩ twa introduce bacteria ĩho ĩtagwo lactic bacteria irio ici cia brani nĩ getha tũitĩrĩrie igũrũ twarĩkia gũitĩrĩria ũguo tũramĩmĩki airtight atĩ gũtirĩ rĩera rĩkuoneka kũu rĩera nĩ rĩkuma rĩothe stage ĩno ya mbere tugire ithiaga mathaa kuma mũthenya ũmwe kinya mathaa matanda kinya mathaa 24 nĩyo twĩtaga aerobic stage aerobic stage nĩ hĩndĩ ĩrĩa rĩera rĩa escape kuma kwĩ bagi ĩno itũ container ĩno itũ riume rĩthire tũtigwo tũtarĩ na rĩera tũingĩre na aerobic stage na aerobic stage nĩ hĩndĩ ĩrĩa bacteria ĩtagwo lactic bacteria twami introduce thĩinĩ wa irio citũ na nĩgetha yanjie kũruta wĩra fermentation yanjĩrĩrie na fermentation ĩthiaga gwa kahinda ka kuma kũringana na material tũhũthĩrĩte kuma thikũ icio mũthenya ũcio wa mbere kinya ciumia igĩrĩ ĩgacoka kuma rĩu ciumia igĩrĩ irio citũ nĩ fermentĩte nao tũkĩenda kũbidi wega nĩ tũthiaga kinya mweri mũgima tũkabidi irio citũ kwĩ ng'ombe angĩkorwo twĩna thĩna wa irio kahinda kau no tũngĩkorwo tũtarĩ na thĩna nĩ tũthiaga kinya mweri mũgima mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ ona no tũhe thutha wa mwaka mũgima rĩu nĩ tũkũra nĩ getha iratathi rĩrĩ ritũ tũcoke tũrĩige harĩa twagĩrĩire tondũ tikũrĩiga haha nĩ twenjagĩra handũ marima tũkarĩtonyia ho tũkarĩiga kana tũkarĩiga o gũkũ thĩinĩ wa store itũ tuoha biũ nĩ getha rĩera rĩtikaingĩre tuohe biũ bwana standĩrĩ ũyũ nĩ mũrĩmi witũ tũkundĩke biũ nĩ ũndũ wa rĩera na kũringana na mahuti maitũ ũrĩa maigana mũhuko ũcio nĩ ũthiaga ũkĩambatagĩra kinya harĩa tũrĩkinyia mahuti maitũ tũkahota kuona nĩ twastoo mahuti ma kũrĩa itha mweri ũmwe mĩeri ĩrĩ mĩeri ĩtatũ kũringana na ng'ombe iria twĩ nacio nĩ mũraigua ng'ombe ona nĩ ciajia kwania nĩ ũrĩa iraigua kĩndũ kĩu gĩ kĩega tondũ nĩ kĩndũ twathondeka na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire mũno makĩria.